Njĩtagwo Apostle Ndũra wa Aroingi. Apostle Ndũra wa Aroingi. Tene ndandĩkagwo General Ndũra wa Aroingi wa kundi haramu. Kũgweta Ndũra wa Aroingi. Kũgweta rĩtwa Ndũra. Rĩtwa tu yarĩ ũgwati. Kwarĩ ũgwati. Kwĩ kairĩtu ndageithirie handũ ndigũkagweta gũkũ tondũ gakĩrĩ station ĩngĩ. Gĩkageithia ũguo karĩ kanini. Gĩkageithia gĩkĩra atĩrĩ ndakwenda. Gathire gakĩandĩka riboti borithi gakĩmenyithia andũ othe mũngĩnjaga gũkũ nĩkuo mũngĩnduta. Haya wait, yani kĩũndũ kĩbane na nĩ kĩũndũ ngenagia tondũ wa rĩrĩ niĩ nyumĩte gwitũ nĩ Moro. Rĩu twaingĩra rũgano-inĩ rwakwa. Gatũra keho getagwo Kĩambĩrĩria. Moro kũu Nakuru County. Nakuru County. Gatũra keho getagwo Kĩambĩrĩria. Kũu nĩkuo nyumĩte na nĩkuo ndaciarĩirwo. No ndiaciarĩirwo rĩu kũu. Ndaciarĩirwo kũndũ gũgwĩtwo Kaplong. Kaplong ye Bomet. No tene yarĩ Kericho district. Ngĩciarwo rĩ, baba arutaga wĩra factory-inĩ ya macani. Arĩ manager makanika. Baba anyitĩtwo nĩ andũ arĩa manyitĩtwo nĩ mũthũngũ magatwarwo ithamĩrio magathiĩ gũtuo ngombo. Rĩu kambuni ĩyo ciacenjia rĩ no atigirwo tondũ nĩ akĩrĩ na experience. Na baba arĩ mũthuri wa atumia erĩ no nĩ akĩhurũkire na nĩ ahurũkio ũhoro. Tondũ no akĩng'athirie gũikara gũkũ. Rĩu rĩ tũngĩgĩka atĩ rĩu rĩ kĩnoga nĩ kũhuhia nĩ kũnoga nogire rĩu rĩ ithuĩ tũtikĩnogete rĩ tũtwarithie na mbere. No nĩ agĩkire wega nĩ akĩndehire thĩ ĩno. Kuma hau ndaciarwo rĩ karũgano gakwa kambagĩrĩria rĩu hau iciarĩro-inĩ tondũ ti kega. Nginya kuma gũciarwo kuma hau iciarĩro-inĩ rĩ nĩho maũndũ mahĩtanĩire kana nĩho maũndũ magĩrĩire, yani you cannot understand. Tondũ rĩu njĩragwo ndaciarĩrwo thibitarĩ ĩtagwo Kaplong. Mĩaka karũndoe ngũkwĩra nĩ igana nĩgetha ndũgathiĩ kũnjambia. Aca Rĩu rĩ ndaciarwo rĩ kwarĩ tarĩki 2 mweri wa February. Ũguo nĩ tutu. Ndaciarirwo kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ, thaa 5 thaa 6 ũguo. Ngĩrwo tondũ ndiakĩrĩ ho ndiakĩonire ndiakĩrĩ na tũhakiri tũu. No ũrĩa ndokire rĩ ndokire na magũrũ. Ndaumire na magũrũ. Ndiaumire ũrĩa mumaga inyuĩ. Ũrĩa mwana umaga na mũtwe we waumire. Ti ũrĩa mwana umaga ndiaumire ũrĩa mumaga. No inyuĩ mumaga na mũtwe. Mũgĩcaria hakiri. Niĩ ndokire nacio. Wakire ũthiĩte. Niĩ ndokire nyumĩte ndũgamĩte. No gũkũra. Kĩũndũ kĩrĩa kĩamakirie andũ na mandagĩtarĩ rĩ kĩarĩ gĩkĩ. Rĩu ndacomoka na magũrũ rĩ ndakomio haha rĩ atĩ njĩragwo ndarĩ mũirũchi. Nĩ ũra imagine. Alafu rĩ haha kĩni-inĩ rĩ he tũgego tuonekaga harĩa thĩinĩ. Nĩ twana kũrĩu tũgĩcũthĩrĩria. Rĩu mũtumia ũrĩa wakire atĩrĩ hena thirĩ oire kana agĩcokeria mami akĩmwĩra ũrĩa mwana akĩhiana ũguo. Nĩ ũgũcokia tondũ rĩu ndarĩ na kamũgathĩ. Nona kamũgathĩ ngingo karĩ handĩra kamũgathĩ nĩ kanyama no nĩ kamũgathĩ. Nona mũgathĩ na tũcuragia ngingo nĩ kanyama no ningĩ nĩkĩ nĩ kamũgathĩ komanĩrĩire ngingo. Gatiumĩte gatinyi yani ke hau nĩ kanyamũ flexible karainaina ũguo karaiu kararutwo. No anyita na thirĩ tondũ nĩ mũkarĩnjini rĩ nĩ Kaplong hospital nĩ ya Catholic no rĩu nathi ũrĩa warĩ kuo nĩ mũkarĩnjini. Rĩu maũndũ ta macio ndũrĩrĩ ici ciana gũkũ rũgũrũ rĩ nĩ makoragwo irĩ straight. Nĩ bad omen. Tondũ ũngĩciara twana twa mahatha kwa maragũri rĩ nĩ kũragwo tũragagwo na ũkaingatwo tondũ nĩ warehe kĩũndũ gĩtarĩ kĩega mũciĩ ũcio. Rĩu rĩ rĩrĩa marorire ũguo rĩ atĩ nĩ kwehera mehereire magĩtigĩra mami ngũri. Rĩu ndagĩtarĩ mũnene rĩ nginya magego amkena mũgathĩ amene kairochi kĩhiana na kamũsudanisi no nako no niĩ nĩ gũkaneana. Mami oya kana nake rĩ tondũ akĩheaga rũgano rĩ atĩ akarorire akĩona haha rĩ mũthĩa baba rĩu akiuga mũthĩa agĩũka rĩ one mwana ũyũ rĩ na tiguo ahiana.
tondu gutire mundu muiru nyina na mwana nake akingiria ki heho riu ndagitari munene mujaruo ri wetagwo Hezekia Agunyo agioka agikora ndagitari manasi ni mora magithi makimatathi we wone uria maundu maria mena hau matiamwiraga niki thiwone maundu maria mena hau Agunyo agioka akicuthiriria Ngai akimwariria tondu ari father Ngai akimwira uyu ni mwana ni muthamaki yani uria erire mami atirire chunga huyu mtoto this is a king and is a prophet of God akia ndagitari cio akinjoya ati akindora akihura wega akinjokeria mami riu kiundu kiria kiari kiiruri gikiuma ni tari muthaka ndaitiriirio muiro kiuma mami ni gwacokire akiona no riu the problem kana gaka ni garacumairu kana gaka kena tumagego kana gaka nona ha matu-ini ati ndari na tucuiri hau ndina mugathi riu akiurukite hau na muthe magikarite nja magieteire mama agiciare muthe agioka akiingira ati acio kira acuthiririe uguo mami etagwo Njeri amurorire ndamuririe story nyingi amwire Njeri karora mami Njeri arenda riu kumuria uyu no wakwa no hari kaundu ngiuria na maitho hari ndiratindokia urenda Njeri mundu mugi nako ni gucimaira na ni gucimaira ati hari ndindeka gugutari kanugu ndindeka kanugu ati baba mbire kuma ati agwatagia thigara nengi rigwerire muthuri ungi murata wake ri ni uyu wari governor wa Bomet twakoragwo mari estate imwe ari no wari general manager baba ari mechanical manager riu twaikaraga hamwe Isaac Ruto governor wa Bomet riri uyu wakuire tamwitaga atia uyu mutumia Raboso ithe niwe etagwo ithe Raboso niwe etagwo Raboso ithe wao icio twarereirwo hamwe acio Raboso acio governor na sister yake ri othe twarereirwo hamwe riu ni warehete baba magioke makigira mwana mutumia ndaragiciarire ati agwiciria akiuga lakini wana wake baba ndia kuciria kamuria umuthe no amwiraga atiriri si tulia tu tuangalie maneno tulia tu tonyo ni kinya muthe ni arakarire ni ajamire ni amenya haha ni muhingice ni bake hejo thiite akare kakamweca ina aragira hau ni kuhingicwo live ndagitari agioka no wakonfotire mami ndathambio ndagira ri gikiana kana gatire thura ya mundu ya nyina kana ya ithake kathi kuigire riu mami agikinjoya mugathi ucio ni warutwo ni aneirwo riu agibaba agioka kirwo atiri ndukioya kiranengera baba githiko mami agithiko rege mami amuteithia uria muthuri akuaga mwana ni gikeno gathie amuri we takuwa mwana aku tuthio tukaririe ndeto icio mucii tondu muthie aramenya sure uyu mwana ti wakwa na Ngai ni aringa kiama niigua baba ni watumia eri na mutumia uria ungi ni atumia uria macocanaga niona uria nyonaga ni uhengecagwo hau kiundu kiu ngucia ni kia muingiririe urieragwo akiona tarima riu ndakinya mucii twahuruka ri ciana citu ciothe ri cia mwena na mwena uyu ri matiendire kunguhiriria riu mami atigirwo na kana gake atia uguo riu na kamugathe gake anyitite riu ni hokire mutumia mami akinjira gwokire mutumia ndamuwi ndari amuona na ndoyo uri athire tondu okire akimugeithia akimwira mutumia we mwega tahe tumai twa kunywa akimahe tumai twa kunywa agikinywa akimwira atiriri we muciire akimwira riu ri mwana ucio mumenyerere ucio ni muthamaki ndendu na kindu ramurutire ngingo umumenyerere piu tondu ni akuhurwo ni gukorwo na thu nyingi muno onawe ni gukurigithia ucio ni womereirie mami na baba ari hau
baba niguo ajimurie toneka uraciarire ego mothe kumaira ndaya aramenya niki kiraciarirwo bekane kahekane kairitu ndoe kana ni mwana ni mundu uraciarirwo kana kagui kana kito kana ni kanogo wala kwa githamba kwa mutumia ucio ngi gatiko hukanga umukire mieri igana itatu atari ciria riu kwya kindu tuthiangite ati mieri ta iri ri muiritu umwe witu ri nyanyitire agicoka ngimonyoka ati moko-ini ngigwa iria-ini pati ino yakwa ya haha yothe ti yakwa ni nyama yatinirio ya mundu ngikirwo haha uguo ti yakwa ni nyama yatini tondu ndaheire agicoka haithi hakirengo hakibandikwo kanyama kangi nigetha hatumane tondu ni kuhia haheire muno wi mwana biu ndi mwana munini riu kuma hau tugithii uguo no ngithomera cukuru ya itagwo Kirito Primary School unaingira primary ndaingira language yakwa ya mbere kumenya yari Gikalenjin ya keri kumenya yari Githii ya gatatu kumenya yari Kimathai ya kana kumenya tondu Mumathai tondu na Mumathai wari watchman gwitu icio ni watumire menye riu uria muna kuraga uguo riu kuma hau ndatwikire mwana wa bituko sarakasi ndireka tu maundu weird ni ndiraka ngamera kiundu tandikana kanini ni nderaga mami uria gukuhianeka muthenya mugima na ugo wahiana uguo riu ngera riu ndakirehire ngorie baba Kadinya ngimutamburukia mbere yao ndamutamburukia mbere ya mamire nĩarakarire muno tondu kwari ndamuheire uhoro wa ma riu kuma hingo iyo ngitigirwo na gutire mundu wendire story ciakwa ringi ti mundu ungicienda no akorwo kanyitagira guku Ukinya weteka mwana wati mwega ni jini angi makiuga ndi kajini angi makiuga ndi gatui gugituika riu nginya gwitu gutiracerwo ati kabana kau ndiki kamurogi kahi kamurogi tondu andu itura igima ndiroka ngamahe story woka tu ngatumuka kanua nganja gukuhe rugano rwaku witagwo ng'ani yakwa nyine kona wikaga ona uikarite uyu haya riu gwitu gugitigirwo piu tuyuka twambatite uguo no ndiragikura riu ni twagithie ndathoma primary ndarikia primary wathie kinya secondary ndathie secondary kundu gugwitwo thukuru yetagwo Cardinal Otunga High School Githii ku ndathie ndaingirire kindu February no gikinya mweri wena ni ndekithitie strike ku na ni ya mabatha ndekithitie strike thukuru ng'ima ngakomandi nginya ndwa form 4 na makanjigua ngĩingatwo ngiuma kũu ngĩthiĩ ngĩingatwo ndauma kũu ndainũka mũciĩ rĩ ngiuma thukuru ngĩthiĩ thukuru ĩtagwo Moro Secondary kũu nĩkuo ndathire ngĩambia ĩngĩ ĩtagwo Njenga Karume mathi mandora rĩ makĩndega ivo tu ũguo tu Githithi tondũ harĩ mwarimũ ũmwe wa gĩcagi gwitũ akiuga ucio acha tondu wari na ngumo pio yari ngumo njuru he pati iyo ni pati ya thukuru ndenda gukwambatia nginya riu secondary tucoke thutha hanini nigetha riu guke maundu ma mungiki riu ndi ukahi kanini ri ni ndahotaga gukomandi ngui cia gwitu ciothe ngui ta igana rimwe cikanyuma hari kathauti ndarutaga ngui ciothe cikanyuma thutha alafu hari kaundu ndekaga ihĩ ciothe cia itura citiathekaga alafu ngacira o mundu aiye ciringi ithano andere ihĩ na ngui kana ihĩ ciu kana ngui ciao ngui mũcemanio wa ngui wĩ mwanya na ihĩ nĩ cianyumaga thutha tondũ nĩ ndaciathaga na mũndũ akena ciringi tondũ nĩ twathiaga kũrĩithia rĩu gwitũ rĩ nona Maina wa Mũhĩa na kũu nĩkuo Maina wa Mũhĩa kwao nĩ mũrĩmo ũrĩa na gwitũ nĩ mũrĩmo ũyũ rĩu kũu nĩkuo kwarĩ kwa Maina wa Mũhĩa nĩkuo kwarĩ
kirurie kinene gya kurithia ng'ombe riu ukihia kuaga nugi nugi ni ndui kemukebe ketwa kuwa mwaki nakio nugi na okue mbeca na uiye matumbi na uiye cabaci waga ndungi gikaro gya thuri ndukuikira gikaro gya thuri ucio niguo mwaki wa thuri ucio niguo mwaki wa thuri na mburi cia hako na ruku riu twakirithia tugacoka ukamatuma riu twaiyaga nginya thaburia tukaiya githaburia kianyu kiruri nja kira kinene tukathi tukahagira riko kuria rurie tukaiya waru cia kwene mugunda kwitu gukuraga waru riu waru ndukumunya iguru riu ni uthi haria na kara wenje na hau thi uguo ucomore waru theri ucoke uhumbire ruri ruonekage ruri oho ruonekage ruri oho tukaiya waru tugathi tugacamukia tugakimaitha mukimo kana tukaria waru mitungo tukaria tukahuna riu kindu kiria bane ni atiriri ngui ici haria ndathie ri ciothe ciguka cithiururukerie njikare haha gatakati ni manyini ngui ici cina ngukuma cina thuya tari ciamani wa ngui wana tarwe ciamani wacio nacio ihiri cina thuya na ngukuma na ngui na ngukuma ndethuaga ndatindaga guku wakora guku ndina mathundo matheri ni thuya riu nacio ihiri ingiri nacio cikura cinangirite na tukirĩithagia ng'ombe wanyitana rĩngĩ ndĩmokire ndakĩrĩa tũirio twega ndarugaga tũirio twega rĩu rĩngĩ tũmatumbĩ rĩngĩ kagũkũ kenene gegũka nĩ tũkũhĩtũka nako tũgakaruga gakahĩa na wanyita rĩu tũthiĩte oro ũguo rĩ ndathiĩ nyihĩtie tondũ ndenda kũhutia kũndũ kũrĩa kurucio mwaka wa 1987 88 nĩguo kwarĩ na mbara ya mbere ya Moro ya Kalenjin na Gĩkũyũ na tondũ nĩ ndatongoragia ihĩ ciothe rĩ rĩu nĩ manjia Kalenjin manjia gũtũhũra rĩ nĩ ndoitũithiĩ tũtikũrana andũ aya ithuĩ tũmahũre ici ingĩ cikauga na tũihĩnane nĩ athuri agima imagine karĩa gangu iko ndari na mĩaka mĩnini mũno atĩ tukauga nĩ tũkũhũrana andũ arĩkũ rĩu aciari maiguire nĩ ndĩrauga ũguo tondũ ndarĩ aciari othe nĩ moĩ kĩndũ kĩngĩaga kwanyu gĩciko kĩngĩaga kwanyu the first place kĩrĩa gĩũkaga gũcario gwitũ ngani ngĩorire na 99% nĩ gĩgũkorwo kuo tondũ cia irio ciothe nĩ niĩ ndaigaga nĩ ndarĩ custodian indo ciothe cia irio nĩ niĩ ndarĩ custodian na waga kũrehe ndũgũikarania nani na ndũgũtonya rũciũ ndũkaingĩra kĩama-inĩ gĩa thuri na gũtambũrwo itũra na gũtambũrwo na ndarĩ mbeca tondũ no igua makũmbũrĩ maiyagwo mũthenya makarehwo makũmbũrĩ marĩa marĩ ma makona nĩ ndarehage rĩu ndarĩ mũndũ mbeca ndenjete karima gwakwa gakiumbu karima ndathikaga rĩu ndarĩ kamũndũ rich rĩu kuma hau rĩ mbara yanjia rĩ aciari makĩenja gũpark nĩ kũthi marathiĩ ngĩrũgama ngĩũria baba atĩrĩrĩ tondũ nĩ gũpark mũrathiĩ kũ tondũ nĩoĩ mentality yakwa nĩ ndĩ mũgũrũki na ndirĩ mũndũ mwana mwega rĩ ambire kũngũtha rũhĩngĩ gwa thĩ ngĩrũgama rĩngĩ ngĩmũria rĩu rĩ baba tondũ nĩ waninga rĩ na ti ũru nĩ weka wega nĩ kũninga tondũ nĩ ndakĩigua ruo na nĩ wakena akĩnyua rũngĩ akĩra mami Jerry na mũrũgu haha mami ngĩmwĩra mbotige mami mũrathiĩ kũ kimwira turacoka Gĩkũyũ kimwira Gĩkũyũ githĩ tiko baba maumĩte akĩnjĩra na githĩ tiko maumĩte kũ githĩ tiko kwanyu mami akĩnjĩra tondũ Malaysia rĩu nĩ nda soften nĩ githĩ kũ kwanyu akĩnjĩra nakwo gwitũ githĩ ti gũkũ ithuĩ gũkũ githĩ tiko gwitũ githĩ tiko watuonirie gwitũ inyuĩ mũtigĩcoke kwanyu mũtũtige gwitũ ndaiga no ehere kũu madarumirio bara nacio andũ aya angĩ othe yang rĩ nginya rĩu andũ arĩa marĩ anake a igũrũ ritũ no marĩ yang makĩsaidi na makĩrizoni nanie na andũ othe makĩrizoni nani nginya anake arĩa marĩ anake agimahani piũ rĩ othe makĩrizoni nani makĩra aciari inyuĩ thiĩ rekei tũtigwo gwitũ Kembu ikiugo nĩ atumia no tũraugaga mwanake ũyũ nĩ mũgũrũki mũndũ ũyũ nĩ anyuaga bangi nĩ ahĩire ciana citũ bangi
ngihota ku separate aciari na younger generation othe nginya ria ngima mena micii ni agima but ya young no mena micii othe makerizoni nani tukirana atiriri ru aciari mathie ri matwarirwo Moro Stadium na ithe tugitigwo Nyanake riu Kalenjin nicio ire handu hetagwo Ngenia nicio ire ni guka ciukite niĩ ndĩ na ngĩmenya nĩ nĩngũtongoria ngo citũ rĩ tũtemire mabati kĩbati gĩkĩ gĩa gwaka wahũrĩra kĩmũbira gĩkĩ gĩa taĩrũ wanyita mwena ũna thĩinĩ ĩyo nĩ oko matimũ maitũ nĩ ũrĩa twacũragia kĩmũtĩ mwena ũna mwena ũyũ yakwa nĩ itimũ mwena ũna nĩ itimũ mwena ũyũ icio nĩcio cirahaire twarĩ nacio tũkĩma confront rĩrĩa monire tũkĩmakora rĩ mationete ũguo rĩngĩ tondũ mamenyaga no kũra andũ marora mationete andũ maramakona nĩ marũgamire handũ hetagwo Ngenia marugama hau he Ngenia tukimakora kumakora ri gwica ni mamakire makirigwo andu aya ni ariku andu aya tiara turaingataga makora nie ri ni ndongoretie I don't know what die ni kikia jarageria kana kia thiini wakwa to ndiramenya ni guthi nie hakwa ndiramenya twathi gukua no ni ndirenda tuituga kwe turi muhana itari acurieta ukwe mweka mumu matora tukua ria monire ri marekereirie ngui mari nayo tondu matongoragio ni ngui makirekeria ngui iuke ngui yokire indirected nie ndari na kimuti kiria ngimiikia ngimitheca haha mutwe ngui igikua Kalenjin iria reke citeme maguru ciurite tondu that was their god makimaka ngai yao ni akua makiura mora tukimatengeria ngumo yo ni yambiriirie mungiki ate aya mungiki waumire hau that was the beginning mungiki waumire hau kuraga ngai ngui ndakuma hingo yo ngĩtiaca gũtirito ta kĩrĩa ta mũthamaki ta kingi he camba ĩtagwo Karirikania na ĩngĩ ĩtagwo Kamwaũra na ĩngĩ ĩtagwo Mũcorwe camba icio ciothe nĩ andũ a mau mahetwo rĩu ĩna athuri acio mau nĩho mũthuri ũmwe ĩtagwo Kĩcũyani akiuga atĩrĩrĩ nĩ kwarathĩtwo nĩ gũgoka mũndũ ũkahonokia rũrĩrĩ rĩu kuma hingo ĩyo ngĩtuĩka mũhonokia wa rũrĩrĩ kuma hingo ĩyo ndarĩ na mbica njũru ndarĩ kĩmũndũ mũũru kĩmaramari ngĩcenjia niguo ndatwarirwo handu hetagwo Karirikania magĩthĩnja ndume athuri rĩu magĩthĩnjĩra magĩcoka makĩruta ndũrũme magĩthĩnjĩra ngĩamũkĩrwo ngĩtwo rĩu ngĩtwo atĩ ũyũ nĩwe warathĩtwo nĩagoka na nĩoka na nĩahonokia rũrĩrĩ na Kalenjin nĩ ciathiĩ na the following day Moi nĩokire handũ hetagwo Tamuyota na ndege tondũ ngumo ĩrĩa akinyĩire atĩ Gĩkũyũ kĩna njeci tondũ atĩ andũ acio nginya nĩokire rĩu rĩ he mwanake ũmwe wetagwo Kĩmung'eti twathomaga nake rĩu nĩ wanjĩraga riboti ĩrĩa yakinyĩire andũ aya matwarire atĩ monire njeci ĩna matharaita ĩna mabunduki ĩna nginya ndone ibarũ nĩkĩo gĩatũmire more rĩu nĩho Moi arigirwo atĩ intelligence yake ndĩramera atĩ Gĩkũyũ kĩna bunduki kĩna njeci omonire andũ angĩ makĩũra rĩu nĩkĩo na athuri rĩrĩa mathire gũcemania na nia Gĩkũyũ rĩ atĩ mationaga mationaga kana kanini monaga kamũthuri gakũrũ wĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo iko ndari na mĩaka kĩndũ 17 marona mũthuri mũkũrũ atĩ mũndũ wa mĩaka 70 ũguo ona magĩthĩnja matirathĩnjĩra mwana marathĩnjĩra mũthuri atĩ to nĩacoka nĩarĩkuo etagwo Mũngai wa Ngai nĩwe wacoka nĩoka nĩanjĩra kũringana na athuri acio ũrĩa maugire na kumanĩra hau ndundu ciothe cia mau cigĩtwo moke manyamũkĩre na rĩu life yakwa yacenjirie rĩu hau tuma mũgĩkĩ-inĩ harĩa Mwarũa na Kalenjin twamatoria athuri makena na nĩ thutha kwĩra mami wanyu ndũrathiĩ kũndũ baba wanyu ndũrathiĩ kũndũ no kahũrwo wega biũ ngarumio bara no bara ĩyo yothe na nĩ bundithagia andũ ngamera atĩrĩrĩ ndũkamakio nĩ kĩrĩa ũrekwo nĩ andũ thaa ici ndũkamake nĩ maũndũ marĩa andũ marakwĩra thaa ici ndũkamake nĩ gĩcambio kĩrĩa ũracambio nakĩo no korwo nĩkĩo gĩgakorwo gĩkambaki yaku rĩu ũrĩa ndahũrirwo nĩ baba rĩ na baba kĩrwo ciana citũ ciakua no gũtũrutĩra ciana tondũ ciana ici ciranjigua religious nginya rĩu andũ agima arĩa akũrũ gũtũkĩra nĩ manjigua so it was
kaundu karehire scary muno twathi turaga nguhiri Kalenjin ni ciori athuri makenyamukira Ngai wao ni orago ni ekatirahuruka nigo ndamenyire ati kumbe bara cirwagirwo ithito-ini tondu kiu kiari githito na athuri makenyamukira makithinjira ngirutwo kuu ngitwaro kundu guothe kwari mau ndoiro ni andu metagwo Mau Council of Elders Mau Council Kanu Elders aria mambiriirie Mau he muthuri umwe wetagwo General Hitler Erote Okire hari mundu wetagwo Njoroge Chuma Kimamo muthuri uria wetagwo Baria andu acio makithiururukia guothe kwi matura mothe kuria kwari na Mau makiraga andu aya atiriri mundu uria warathitwo ni arokire Ani woyo. Iko ruto tikire na Maina. Maina ni cousin yakwa. Maina Njenga. Riu kiundu giki kiaripuka mucitwi hamwe to. Maina Njenga ni wanywe? Mami wao ri na baba ni anyina omwe. What? Yes. So neta brother. We are brother. Tukurite hamwe. No mukuru. Maina ni mukuru kugira. Okay. No muri akirika. Turi tutiganite muno. Turi o hau we. Riu tugithio guo tukithiururuka na twambiririe maundu macio twekorire turi andu mugwanja mukirwa na Kalenjin Maineo ni Maina ndokite okathutha-ini tukirwa na Kalenjin tondu kwao ni Nyahururu na gwitu ni Mung'oro riu twacooka tugicemania 1988 hamwe. So we niwe wari master? Ni mwena ucio ni ndari master nake Maina kumbe ari master mwena ungi na guku tugiuka tugicemania riu o master ugithi guthii kuma hau ri tururio ri niguo twacokire tugiuka tukiururio twathikiririe Githurai 44 muri anake mugwanja turi anake mugwanja na niho ngwenda kwamba gutariria anake a mugwanja coincidentally we were all first cousins ni family imwe hari Maina hari Njoroge hari Kamunya hari Waithaka hari Ndung'u hari Kamau na hari Afco ithuothe twari family imwe first cousins all of us. Ugicoka rugano-ini rwa Mau rigwa the 7 Mau generals all the marry first cousins. What? All the Makimathi Mathenge Itotia group yothe all the marry first cousins. Waruingi marry first cousins. Muma wa mbere wa mungikiri kuheana rito ndabundithirio ni athuri acio ni ndauheanire wanyita guka niwe waheanire etagwo Waruingi guka niwe waheanire muma wa mbere wa Mau ni ndaheanire muma wa mbere wa mungiki nona ke kindu ndenda thiä kana time nä gå twä tä kä ria hau nä ho ingä tåzame må no tåhutererie haha rä rä u ndä må ngä kä inä twambe twarie rä u nä ndä å ka kå må he rä u wa må ngä kä ndipa nona twakä ambä rä rie tåma hau thathiå rå kio twaringä rä rie Githurai gä a 44 tugithiĩ kwa muthuri wetagwo wa Wĩrũ Huahua na mundu wetagwo General Kugeria rĩu haha 44 niho twaingĩrire General na marĩtwa ma gwĩkwa Huahua ndũngĩrica gwĩkwa Huahua na General Kugeria kuma hau rĩ General Kugeria na Wahua rĩ magetũnyitia na mũndũ wĩtwo Ngonya wa Gakonya aigua hanyita ũrĩa wakoragwo harĩa roundabout Riverside tũnyitithanie rĩu hau niho tũkĩgarũrwo twarĩ Apefa tũkiuma Moro no toka ũguo tũkĩgarũrwo tũkĩanjia kũnyua mbakĩ na tũkĩruta nguo tũkĩoha cuka na tũkiuga nguo nĩcio kombo na mũndũrũme ndekĩraga ndawea ndakwĩrire atĩa wonaga tarĩ itheru ithuĩ ndiakũrĩa niĩ njikaraga ũguo tũtiĩkĩraga ndawea na nĩkĩo ndarigagwo tene atĩrĩrĩ ũngĩathire ta rĩu nginya gũkũ Gaturukana rĩ wende kũmenya nĩ arũme igana mauma mũcemanio-inĩ rĩ rora hau nje rĩu kwĩna tũrima tũyenjeire hene na ithuĩ nĩguo twakoragwo ati ukiuma Moro twarĩ Apefa no tũka gũka tũgĩtahĩkio ũkristiano akarĩthĩkĩrorĩra haha Turukana no hega ha nĩ mwagĩtahĩkio tũgĩtuĩka rĩu kĩama gĩetagwo kĩa Ngonya wa Gakonya kanitha gĩetagwo Hema ya Ngai Mũtũra Muoyo
the tent of the living God no une kanitha kanitha ya Ugikuyu uno twajia kubundithio kirira kia Ugikuyu tugitonya ndugira tukirera rasta tukiruta nguo tukioha macuka tugikira nginyira ni gwe turi athomu ni mweherera maundu modern fiuri tweherera maundu modern na iko gacoka kora twina macuire mangi me haho mustache ici ciketio ugo ni gukura alafu cina bake cihurite haho ugo tondu nginya gwithamba ni ukombo aya gwithamba kwari ukombo ngithambaga akora tukenu gata thegere thumu wa mburi tondu ngata thumu wa mburi Demonio odoge ucio ni guo Ugikuyu ningira maina atiriri no mutahikio ri no gwikwa ati niguo mutahikio gutahikio ni toria tugaga atiriri nduthia kanitha ukauga Bwana Yesu nimekuja nimetubu dhambi zangu riu nago kuria ri ukero atiriri ugatahikio undu ucio gutahikio ni kugukwo maundu maria baugite riu tukiugukwo Kristiano tukikirwo Ugikuyu no Ugikuyu uyu ri ni ni wadeheire thina nigiko ndurethamba wina njuiri ndurethamba riu wakora na gacuri gakwa nona ndina kihara ni ndi wanjuiriria ndaihu ni nä njuä iria må ndå eharukagia gacanå utuku wacanå guo gå kauma thandä cia mwaki ukona kä rä a å renda kuona keho mahinga rä u na imagine nderete rasta rä u ndaciendaga kahuko yendaga kahuko nona huko ile njuire ndune na yendaga oguo alafu goko ndiye thambite na inio rĩrĩa kwari rĩkuĩte gorogoro ngima ya mbaki haho oneka tarĩ tĩri na mũrĩ anake anini andũ ngĩhanda mboco na imere atũrĩ anake anini atũrĩ athomu kĩũndũ kĩu gĩkĩrĩa kũingĩra na biũ nĩguo twahĩtanirie na ngonya na tukimainira karwimbo kamwe kari koru tumaina rwimbo huko ndiokaga tumaina athuri maria ngwaci na makoro tukimaruma ni rwimbo rwa kurumana no nyimbo cia gikuni ni ndemano huko ndiokaga ni ndemano rikendige guciage tondu ni uramaka nyimbo cia gikuyu ciothe ciari irumi ciari ndemano riu ni twatemire athuri acio tukimera athuri macoke maria ngwaci na makoro kiu ni kuruma athuri uru muno tukingatwo niho twatiganire na mundu gwitwo ngonya tukinyitana na mundu gwitwo Kung'u wa Ngengi na Ngengi wao haria Bruce House nio magituri modify ringi tukiuma riu kwa bake tukiruta macuka tugikira riu nguo ringi tugicoka nguo tugithamba no tugitwarithia tugitia kununga no matwika anake no imagine uta kihiki tawe rĩu tondũ na ndĩ mũnene wa Mũngĩkĩ na ndiranunga ta thegere ngoka gũkwĩra rĩu rĩ na rĩu twacenjetie nginya mwario rĩu ndĩrakĩona nĩ gũkĩagĩrĩire ũgĩtuĩke redio ũkanduagĩre nĩgetha mwenya wagĩtuĩke wa gũtũrathima Rĩu ngũikĩtie mbuthi nginya cikĩhũranĩra gũkũ rĩera-inĩ cia blue na cia green nginya magego kinyaga ũraruta kĩhera kĩngĩ ũguo ũkaigua tarĩ sewage ĩkoragwo thĩinĩ waku na no maiguaga ahiki nĩ watho nĩ kaingĩrire gũkũ kwa Mũngĩkĩ rĩu nĩ watho gũtirĩ onako na kwarĩrio rĩu nĩ kũrĩ nginya ahiki kwĩna nginya ahiki to inyuĩ kwĩna nginya atumia aingĩ ciĩtaga rendi cia Mũngĩkĩ onao matirethamba ũguo nao nĩ mathũkia rĩu hau nĩho karũgano karĩ ũkũnjũragĩra tũtauma kĩrĩa tuma ofuraini rĩngĩ nginya atumia matirethamba rĩu hau nĩho ndaciarĩire ciana iria iguaga njiarĩte nyingĩ 23 tondũ rĩu ndoka we kĩhiki tondũ nĩ niĩ komanda rĩu ndauga nĩ tũrathiĩ nawe ndĩrahota kugaca ũkugaca atĩa na nĩ igũrũ rĩauga ndakũra mũnene wakwa igũrũ rĩa kĩaria mwene nyaga akiuga
kanyitĩrwo hau ũgakamatĩrwo hau hau nĩho rĩu ndagĩrĩire twana tũingĩ tondũ nĩũkũgĩa ciana wega ndagũkanya ndigũcoka hau kanya ũrĩa ũngĩ ndigũcoka hau mũthamaki na mũthamaki arĩaga tũirio tũrĩa twega na nĩ karĩ orota kĩrĩa gĩothe ndorotaga gatirĩ kĩũria tuororo na gĩa gũtwarwo rĩu harĩa tũmame o kũmama rĩu nĩho gakoraga ngauga niĩ njĩtagwo Ndũra nake nĩ wa Warũingĩ na Marika ndĩ wa Maina na Mahemere niĩ ndĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ na Ndũra nĩ wa Warũingĩ nĩ wa Njoroge nĩ wa Ng'ania tũgagĩthiĩ tũtambũrũkĩtie ũguo tũrĩ ngomi nyũmũ gakinya hau gagĩkinya harĩ Gĩkũyũ na Mũmbi na kuma hau niĩ ndirĩ mbũrũke ngĩnyonaga ya mahoya niĩ gwitũ kwega nĩ matu-inĩ nĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na ndirĩ na mbũrũka rĩu mbũrũka nĩ Jesũ Jesũ nĩwe mbũrũka Nanda ndekĩra kwĩ Gĩkũyũ rĩ thiaga kwĩ mwega ndithiaga kwĩ mbũrũka hau tũgacoka harĩkia tũkaina karĩmbo kwa Jesũ nĩ twaumire hahĩ ta Jesũ yani kĩngwĩre ũkinya harĩa Ngai endaga ũkinya wĩ radicalized ũtukanĩtio ũgatokoyanio kuma ndogo ya gũthinga nyũmba ucenjetie mwarĩrie mũikarĩre kila kitu gĩcenjia rĩu piũ ngĩkorwo ndĩ mũnyama ndaikarire mĩaka 4 itarĩ ndainũka mũciĩ aya ũrainũka kũ tondũ watenganio na nginya andũ wakeheranio na andũ anyu kĩrĩ ngombo cia mũthũngũ cia combo wa kamũtu orogi mami wanyu nĩ ngombo Ngai na mbũrũka yao Jesũ bwana nĩ twabundithio rĩrĩ ngonya gaka konya nĩ atuonia atĩrĩrĩ mũtumia wothe ũtarĩ mũruu rĩ etagwo kĩnyamũ kĩu nokĩo kĩndio gũkĩgeta tondũ nĩona tũramaka rĩu kĩnyamũ kĩu na mami wanyu nĩ kĩnyamũ kĩrĩkũ Nanyita rĩu meciria maku mothe wĩikaraga ũgĩcoraga ũrĩa nginya mami wanyu akeka atĩa akauma kombo-inĩ ũmũrehe othe mũrĩa no konio nĩguo kwagĩrĩire nĩguo na rendi ici mwĩna cio rĩ icio ciumĩte kombo-inĩ no mũgĩikare na rendi na ĩrĩ o kombo-inĩ ĩgũgĩkũgwatia thau heme Ngwere haya na mbũri ĩtarĩ ngĩri mende rutaga igongona no imagine ũguo tũraria njaragia ta gathuria kũrũ mwanake nĩ mũndũ maganyonetio atĩ mwanake tware mano na ũpiũringĩ na haha gũtira make sense nĩguo twareme tũkĩona na mũndũ gwĩtwo Ngengi magĩtũ-host hanini rĩu mwathiĩ mũrĩ anake arĩa mũgwanja nĩ tũrathiĩ twĩgakuruhu tũrandĩka atĩ rĩu hau no twacokire tũgacemania na mũndũ gwĩtwo Matheri Rasta ndĩkanwa mũigua ũrĩa warĩ Rasta na Wanũgũ acio rĩu acio niĩ ndamakuagĩra mĩcinga ndĩkĩrĩ na gĩkoci gũkũ nĩ tũtwĩte bengi gũkũ Nairobi kuma rĩu hau twagarũrũkire oro rĩmwe mũgĩtuĩka rĩu mĩkora rĩu tũgĩtuĩka makirimino mwĩrĩ wakorwo na hũrĩtwo rithathi 12 na ngaga gũkua ndũrĩ ũgwĩtwo maita maya gwitwo maita merĩ macini ĩkarega kũhingũka what do you mean ngatuĩrwo ngatwarwo kamĩtĩ maguta marĩa yani ndiramenya nĩkĩ niĩ ndĩreciria nĩ mũnyaka gũtirĩ ũndũ mangĩnjĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia nĩma tũrathiĩ cini-inĩ mũkagũthwo inyuothe ngatigwo ate
Iguo ndaikaraga mukuru kuma hau twathire gwikara mukuru kwa Ruben. Riu mwauma guku mwanyu wa kwa Ngonya ni tuma. Na twatiga twamahura nginya bara ya mwiri. Nginya Ngonya twamuringire ta kindu kingi. Ni mutiriega. Muthire ko modo dikwe. Muthire atia. Ige turi athomu tutikwenda urimu ucio. Reke itanguo macuka tukimatokeria macuka mao. Na nginyira ni maithe ngira nginyira ikarite ungianyonire ndathie gatata gucindira swingi uguo. Na muthiri muti muritu atiraingira ngari-ini matatu-ini ugacoka nduri nginya ndawea ugacoka kona ri atenguka heme ni ora munene ane kindu gĩothe kĩgucũka kĩgucũkĩte. Yes. Wegere meciria magoma magakwingira wona rendi njega hau we nĩrakĩimagine meciria magoma makwĩgĩra utiare kwega gũthiĩ atĩa gatarĩ Ngai ũtũrutĩte kũndũ irima-inĩ ku no ithuĩ tuonaga atĩrĩrĩ nĩ ũcamba twĩnaguo ndacokio gũkamenya rĩu baadaye ndwarĩ hinya wakwa ndathomere ibuku rĩtagwo Zakaria Inyamuhari wa ithatũ ĩkauga atĩrĩrĩ nũ ũyũ we wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubaberu gũtirĩ hingo ũtakanyihio ũtuĩke ũtagĩtuamba atĩ hinya wa Ngai rĩ nĩguo kwambagĩrĩria kuma iciarĩrwo. Jeremia Muhari wa inya arauga atĩrĩrĩ atĩ ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ githĩ nĩ ndaciarĩtwo ndĩ wa mwanya nĩkĩo ndagererio rĩu gũkũ guo. Rĩu no akĩigua twahĩtanie nao rĩ tũtiga kĩhunjio nĩ tũrĩhunjia nĩguo mũkaiye tũkĩanjia kũiya no ndianjirie kũiya directly no rĩu nĩ ndaneagwo bagi ngamĩkĩria kuma Nairobi mwena ũyũ ngamĩtwara Nairobi mwena ũyũ. Bagi yo nĩ ya mathari nĩ recruitment yani kwari ya mathari kwari ya diari kwari mundu gwitwo wa cucu wa nugu acio the mari twari kimuno ngaruta umoja gatwara doni home kauta doni home gatwara ikuria wira urathie timati atwaranaga na indo acha ndindo cithiaga kando na magathi na mĩĩrĩ ĩgathiĩ kando mĩĩrĩ ĩkore indo ethie ruta wira yarĩkia kũruta wira he harĩa ũrĩthie gũcioya rĩu ũcio nĩguo wĩra warĩ wakwa na rĩu nĩho ndathondekeire mbeca ciakwa cia mbere. No wathũkũma ndathũkũma kuma harĩa ha ng'ori cia harĩ ng'ori ha tũtiathondekaga mbeca twacanganagia ciringi 20 ciringi 30 nĩgetha tũgũre mũtu wa kũrĩa gũkũ gũkũ kwa Ngonya tondũ tũtiarutaga wĩra tondũ wĩra nĩ ũkombo wĩra nĩ ũkombo wa mũthũngũ tũtingĩkĩruta bũrũri wa mwene Nyaga ndwagĩrĩirwo nĩ kũnoga indo ici ciothe nginya manyũmba maya nĩ maitũ rĩu nĩ imanyi nĩ nyũmba yanyu nĩkĩo wendaga tũgĩthiĩ kũrĩhia rĩrĩ warĩma tũgoka gũkũrĩhia wathiĩ thoko thekere citũ na matatu tũgere indo citũ icigatarĩ Babironi Bye nyũmba bye Geri bye gatatũ kĩrorũma Nyambo ũrĩa kĩrenda nĩkĩo kĩ hau kĩrorũma Nyambo na thĩna mũgathũka ũkoraga tũraikara tũkarĩa mbakĩ na kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ wona Babironi ĩrĩa ĩragũrire ngari ĩtuonagia atĩa nĩ mathara marĩkũ macio ĩratũgũrũkĩria rũkũngũ ndaramenya nĩ ithuĩ ene bũrũri yani ngari yaku tũkamũkora tũkamũingĩra mbara nĩ ũndũ wa kũgũra ngari na kũgũrũkĩria rũkũngũ ndungata cia Ngai ngari nĩ yage kũgũrũkia ngari nĩ ĩrega kũgũrũkia rũkũngũ kwari ũhoro wa aigua
ni gotwo ni gutonga boy abeca gotwo ate ni bururi turaujokia mukaro atumia othe magirwo guikara riu ngikimoria rimwe ndendia kuhurwo rimwe yuritie kiuria kimwe riu tondu ndakiri umugi rirathia tukoria ciuria hingo twakiri na general kugeria na Waweru hwa riu magiuga uria atumia magirwo ni gwikira nguo ngimoria atiriri to ni ndira mucii gwitu ni kuri mbica ya mami ekirite muthuru kamuthuru gakinyaga ha kamini ngimoria riu muhingo yo nayo ri atia ino yari ya tene kana ni iriku we riu ndina kombo na ngithinjirwo mburi na ngicokio muma-ini ngiheo mwitwa na ngiruguma umuthi uyu ngiheo punishment yumanite na muthuru wa muthuru kwaria kia muthuru ayo ndirio kingike tutu tobacanite tondu wa ithaa ona ndakowe na ihenya tondu tigiri ndeka ithatu cihande thaa 7 kia tugwika twina part 2 yari next Wednesday any Wednesday nweroka riu Wednesday nweroka ri tugukioera haha riu atuika muici wanyita ai kweli no riu ne twabe twarie cia kiama mburi ni arundwo uri kirundu gikanio ngicokio riu ngiro ni ndirauma raini ngicokio na ngiheo athuri akuhekerera uria mwanake wa mugikuyu agirwo ni guikara ngigikara oguo riu ngigithio uguo nona riu ni twaingira na aria kuia riu nigetha nyite mbeca yakwa ya mbere njega ri ndanyitire milioni ng'ima tondu he handu wanogo mathire makihituka naho maire kindu milioni anga 2022 riu kuria mokire kadumu karia ndekeraga na riu makigayana ri nyumba etaragwo ta mundu makigayana ngayano njithi nyumba etaragwo ta mundu riu akomera ya milioni ri ona nyumba etigagirwo ki milioni alafu ni gucoka njikio cia riri cia gukua cia gutwara haria ndiratwara murigo ona ingo ni gudanyite milioni ya hamwe yakwa no riu mbeca ni ki kuma haria nyumite mbeca ni ukombo Leo Babyloni. Ngithii ngitamaina na aria angi. Ni murakimenya eca nicio cieheragia mundu thamaki-ini wa Ngai. Riu Babyloni ici ni urona ni manengera mbeca nie ndirona uyu tari mutego. Tugicigayaniria andu othe makiheo milioni yako ini ehere kiukombo kiri gutego ndegetwo ni kiria ni combo ni Mababiloni na combo agatuira handu ndari ngure tukuo there milioni yakwa ngimiheana yothe tugiuka ningi makigĩa na kawĩra kangĩ kana kari Red Cross kana he handu mathire ũguo makĩhĩtũka na tũbeca twega no nirwo ningĩ mokire gũtarĩra kwakwa tondũ gwakwa rĩu gwatuĩkire kwĩna kismati nwanyita atĩ moka gũtarĩra gwakwa mĩrango nĩ ĩrahingũka ya mawĩra ya kũiya ũguo ndarĩ na kĩbĩba gĩatũmaga maũndũ mekĩke atĩa tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga gũikara kana gũkorwo gũcera naniĩ tondũ wacera naniĩ no nginya ũrĩgĩa na mĩnyaka no nginya maũndũ maku marĩhingũka ina wĩ tarĩu marima marĩa mothe waigua ma matatũ ma Dandora ma Kayole ndendagwo tu ngorwo Kayole hau marenda kwanjia wĩra rĩ o nginye tu ho ndakinya ho rĩ ũrĩa wothe marenda gwĩka nĩ ũgwĩkĩka na gũtirĩ nginya thigari cigũka kũmatoria nikio uga rasta manyendete ati ndire nuks ndire na ndiro ndukoragwo na ndiro niho ndathire guthigice niho ndathire gicanuka ngiona mbeca ri ndahutia ndigimenya ti ukombo ngithie ngihumba ndiko nigo ndagurire riri nigo ndagurire nguo yakwa ya mbere njega jini ya Savco we jini ya Savco yari yakoragwo Savco ina igoti riayo na mubuto wayo na ngigura kiratu gia Safaricom ria Safaricom ticio cia kire top riu yari top na gikofia no na gikofia kirego na andu atua gikofia kiu gikunjiti uguo na ga t-shirt kari ho ka Kenya hau kinya ugia China ga kende gikire nguo iyo
Kĩringĩrĩra kĩama. Rĩu gũgĩtwo immediately. Andũ magĩtwo haraka. Rĩu nĩũrakĩona nĩaragĩũkire. Nokire ekĩrĩte nguo cia ũkombo. Rĩu arenda gũtuonia atĩa. Igĩcinwo. Kĩrĩ ũkombo. Reke icinwo, reke tũkirie nĩ ciacinwo. Lakini hau. Ndũkwĩra. Ũgĩkatana nĩ watho. Ũhĩtũkĩtio. Warega gũcokio mbũri-inĩ. Ũgĩcokio harĩa ũhagĩrwo, gwĩtagwo kũhagĩrwo. Ĩni wambe ũhagĩrwo rĩngĩ. Njĩtagwo ndũra wa rũingĩ. Part 2 next Wednesday. Na ndĩ Apostle. Kanitha waku wĩ ha Apostle? Wĩrĩrĩ. Barabara ya Haile-Selassie. Haile-Selassie. Ũkoragwo City Center? City Center. Nĩ mũndũ wa gũthiĩ na kũrĩa gĩthaka-inĩ. The City Center. Nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza. Kana indiganĩte nyũmba ĩtagwo Kahawa House. Mũkĩra wa mũgĩrĩ nĩ bathi cia Easy Coach. Wakinya he bathi cia Easy Coach rĩ, ciothe wone kĩnyũmba kĩa green na yellow kĩandĩkĩtwo Coffee Plaza. Ũke ngoroba ĩtagwo Mezzanine. Mezzanine nĩ ngoroba ya itonga. Kĩa thĩni. Haretwo metha kũrĩra metha-inĩ. Mezzanine. Nĩ kũrĩagĩrwo nĩ ngoroba ya itonga. Woka kũu nĩ ũgũtũkora floor yothe nĩ itũ. Namba ndũkĩmahe namba yakwa. 0722 239 0722 239 555. Mũhũrĩre. No kĩhiki nĩ kĩanjĩra nĩ sawa. Cokera namba ĩyo. 0722 239 555. Thank you. Tuonane Wednesday. Asante. God bless you.